No reka ya mukale akita kwa Google Map. Kale akwiraga uri ngo thihenga turn left. Riu ri gukirira Google Map. Guteaga Ukurigano rati. Rimwe ri nikakwiraga uhetekanire handu gatagati. Hareka akwira uhitukire ri. Atiri bara. Atiri akwira ni you have arrived. Asa kigatho. Asa mwega. Nie ndire na kanai. Gutire na kimandaya. Gutire itite. Nyau. Itite iria. Gutire itite. Ai traita thiko ici. Tiri onario rina mbeca. Ni. Yo na mbeca. Ewe. Okay. Ni de sawa for you. Kuma tha ndwe sawa. Kabisa. No ndigo ikwira maundu. Sawa. Tukambe tire mwathani wega. Ko kwira maundu ri. Tukambe tire mwathani wega. Thai thathia ngai thai. Thai thathia ngai thai. Thai thathia ngai thai. Ni twagutia we ngai mwene hinya wothe o we nduire twiga gutire na ngai ungi uhana tawe. Thengio ni tondu wa rucini rwega watuhe mwathani. Ona ni tondu wa kiumia giki kieru twambiriria mureithi mwega. Haha tukinyite twiga wi Ebeneza. Ona guthii na mbere gwitu mwathani no twihokete. Gitira mwirori no mwike wega mwathani. Mathaithana make mothe na mabatara twamanengera na kuri we mwathani. Tondu we no ungihota gutuhingiria ro mundu rita riake baba. Irathimo icio ciaku itamogo thutha nikie mureithi mwega. Nicio twahoya ingie hamwe na ithu. Twahoya muthenya wa kirathimo maira maria tukuruta magacire. Kirathimo wira moko maitu ithu hamwe na mwiroreri metungumania maitu mwathani matikorire thi. Na wale matari na hakuroka. Ithe witu we no we marokagira ro muthenya. Ni twi mwihokeku muno mwathani uroka nigetha umahe riuriro na umahe undu wa gwika. Bururi witu twiga moko-ini maku ukiririe kuhe thayo na no tuguthii na mbere gutina kunenehia mwathani. Na thiini wa Kristo tukitha ithe ngai thai. Thai thathia ngai thai. Thai thathia ngai thai. Oh yeah. Thank you. Oh yeah. Rucini rwega muroreri wa Kameme TV tariki ni 23 muthenya ni wa mwambiririo tukirokanira nawe rucini rungi rwega mwathani tutanahira na ti kwagirira muno no ni tha ciake ni kurania ati ndakirikanitie na ithu guku ni gwa Kameme TV tafarira tinge ni yarikira tha twithiririkanie nawe nginya ni aciri handa tha 4 cia rucini uhana atia mashujaa yaku yahanaga atia weekend yaku ndaya irahanaga ati tutire na uru mwathani agitumenyereire na muno makiria gagitono nsizi mware wangethe kuma kure county ya Kiambu kimatha ni guku Nairobi tuna Jaben maina kihumo mucera wa bare ya mutaimere mathani ndo mwangi nake maina ni awakumo kuria county itaga kuria kwadi ngurisi kuria county amranga ungithi hari ya kiharu kuria kwa iwe makiwa the kiria the who now the next the next what the next what okay fine it's the next yeah no problem hari ya kiharu hari ya gaturi kwa the yes kwa etagwatia Wanjeri yes na mugire muno gucanjamuka ni miario ni ekumuinira mu gucanjamuke hau niho muci hara mukuru Nyagathanga na tugakunyita ugani ni getha tukorwo twigitirithania uguo no ni akwira ni ate kwaranire kwendana ke tukiaranirie mitambo-ini itu ya ukinyaniria kuria thiini wa social media thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya thiini wa Facebook yakona maina kiumo na yakona ya Gnesto Cizi hau no tungiaraniria tukimenye utari atia weekend yakwira hanaga atia na muno makiria kiumia giki ri maundu mari ragitanya magitari atia kwa ni kiumia kia end month yes we have 7 days twendithirie no ni 7 kana 8 kurikiria mweri uyu whatever man next month kwa tukirikiria tuingire November officially next week tuingire mwaka ugithira mwaka ni wa kina ndiraigua mugari wo muthi kapori arenda ati arenda tuine ni pori eta wote wa Saudi niwe ndiwe niwe ku arenda tuine na no wega no rimwe ni kaithia gugwa ka distraction yes ni kartona gena ire pori mukamini ratuigwa mukamini radia mukamini aratuigwa gucirie na kathina ka mitambo yes Anywho, weekend yakora haragatia. Yakora njagani. Mashujaa tugucujaira kuria Nyandarua county. Ndari kuria kwa bagana baru na karati. Kwa badilisha. Ndari kuria kwa badilisha. Kuria ni makirwo ni merirwo matufagire. Ku. Nyandarua. Mari tafuzagira ku. Magare makirwo swimming pool. To mathire karia kare getagwo atia. We. Kioroboro sa. Makirwo swimming pool andu Nyandarua tani matwire. Ku makirwo ha. Matuhinyerie icio. Friday Nyandarua. Rĩu Friday ndari kuria Nyandarua. Ndatwarite muthuri burata wakwa etagwo Baba Rimo. Nyaugite nie ndigũcoka wikara ndo ciene.
ndigũikara na thirĩ rĩngĩ nĩ atwarĩte kũu nĩkuo twarĩ na tũgĩcemania na macambĩki aitũ ngwĩraga nĩ kũtĩ macambĩki maingĩ Naivasha nĩ mokĩte mũno na tũgĩgĩcemania nao kũu ũguo tũgĩkĩrĩa tũgĩtambũrũra mbaru. It was a good day. From there I came back. Rĩu Saturday nĩ Jumamothi ngĩhurũka ũguo niĩ ndirĩ mĩhang'o mĩingĩ ira ndiagĩthiĩte kanitha haha Makandara kũrĩa Revelation na ndĩracoka na ira tũrarĩ Makandara igwĩkĩrire tũrĩ kũrĩa Kayole harĩa Soya tũrĩ na hunjia itũ othe Bishop Benjamin Gaitwa Bishop Mugo na hunjia othe turari na muthenya mwega mene makĩria kũrĩa Kayole Revelation Church. Nĩ ũndũ mwega niwe Mashujaa Ngome haya he no ũgũcunja ĩra nyũmba ngĩambi mama tondũ na nĩ ndaigire kĩeha mwĩre sorry cundo ũyũ nake erĩre kĩbacĩrĩre noguo Saturday Saturday na mĩhang'o no gũkũ Nairobi County ũgũthiũrũrũka ũguo muthenya wa ira rĩ ndirathiĩte Kagongo gĩcagi kũrĩa kwanyu ciarĩirwo rĩu kũrĩa ndarereirwo mĩaka gatagatĩ ka mwaka ũmwe nginya mĩaka 17 tondũ niĩ ndĩ icagi maita merĩ Kagongo rĩu nĩkuo ũnini waku wothe nĩ kũrĩa gũtarĩ na thitima nĩ maracokeirio nĩ sana wega na nĩ ũndũ wa ũhoro ndakĩrĩ muthenya ũcio ndĩranjĩrĩ matirĩ na thitima baba nĩ ahurũkire nĩkuo tũrarĩ macakaya ira muthuri ũyũ wĩtwo Kĩragũ nĩwe tũrarĩ gũcakaya na family yake ciana ciake nĩ aratakwa mũno makĩria na ndĩratũmwo na ngeithi kĩondorita na ndiũĩ kana nĩ ikũrĩka arĩngĩ atĩa ndĩramborie kĩhumo ũrũria why is this kĩhumo na nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma rĩu nĩ mũciĩ kũrĩ na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ũngĩaga kwĩrorerwo kwanyu no gwati it is very dangerous yes ngeithi nĩ kwanja nĩ cambĩki metagwo Vivi na Recho acio kwanja Vivi na Recho manjirie kuona show ya wage ciarĩ gũkũ nice one nĩguo na mũtumia wa Kagui wĩtagwo wa Njikũ na Njeri wa Kamau wa Ng'era ndo mandĩkĩte ũguo na Christine wa Tharĩki yothe Karo wa Ng'ethe warĩa wa Miriso na Royce wa Mubina andũ othe akuka gũkũ na twakĩhurũkania mũthenya wa Tuesday nĩkuo twa rũrũcio nĩguo na makĩgĩa na kũũmĩrĩria nĩguo rĩu nĩgetha tũkĩrore arĩa marahũkĩte rĩ twambe tũmarengerie kanyamũ tũmanengere ndaigua kwĩna dry spell karĩ nĩkĩ rĩu kwĩna kĩ nĩngathĩti ĩrauga ndĩngĩca hũthĩra ciugo cia Gĩkũyũ tondũ dry spell nĩ kĩ nĩ kũũmĩrwo dry spell ndũgakĩgĩe nawe ya mbeca tondũ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100 ũgũbatara kũingĩra harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ĩkĩra paybill ya 155,571 account ũkwandĩka kiugo Kameme na amount ũrekĩra ciringi 99 nĩ 155,571 icio nĩyo paybill ũrekĩra account mũkandĩka kiugo Kameme no wĩkĩra ciringi ciaku nĩ 99 Kenyan shillings na ciringi 100 wakĩhota gũtũngana nacio we ũkĩhũrane na dry spell ya mbeca ndũgakĩũmĩrwo na mĩena yothe na no tũgũkorwo tũgĩkinengeria mũhotani cekeri icio ithaa rĩtarĩ kũraya koguo jaribu you never know anjĩrĩria tene nĩgetha ũhĩtane nacio tene ĩni nĩgetha mũndũ agakorwo akĩrĩ kona side ĩrĩa ĩtarĩ nja I know yes rĩu kaguo nĩ gũikarĩte nĩ gũkũmĩte kwĩna dry spell ya mĩena ĩmwe ya bũrũri ndĩraura gũtiraura na tũratanyaga mbura ĩno nĩrĩa tũrakĩrwo ningĩ ruti mbura Ruto ndaugire nĩ arahoire yes mahoya you know for instance ruled out haya singakiona nĩ mũgũtaũra na mũndũ gwĩtwo Gĩkama tũrore andũ erĩ kana atatũ arĩa marahũkĩte ũyũ Eric wa Batika ona itahigũrĩte ndakĩmuona tũtige nguonia araiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ irakwĩra Good morning my name is kuma Naivasha nĩ twara gũkorwo wega arahũra team Naivasha matogoretwo nĩ Gina Tashiro wa Naivasha ciroria the dry water
Aya ni ndiraria Kamau Kanyi. Kifa Kenyozi. Kariu Kinyau na Sami Mathai maumagare tukamathe. Kuna dress pa. Okay. Na toko kabra. Kamau Kanyi, good morning. Gaitheri non season na team Naivasha. Gaitheka muno. Charles Weather, good morning. Kenya Respirate is Monday with God. I got the dual look extra. Wow. Thank you. Wishing all the candidates in Kahubu Goda kigumo success in the exams. Yeah. Mujire wa yare kanithia gakanitha munyire ne thia kanitha ne ndarari kanitha Mamlaka Hill Chapel yes mwana wa bypass kore bypass de muthi wa kanitha not ya kamakis Siro Uhuru Market arigatia ati mnachoma tuko na swimming pool by the amjui badilisha alifanya ile kitu jo wase wapige du mko na swimming pool wapi na ujui neko na ujui atimena swimming pool nyandarwa walilonjiwa kai na akasema watufire. You mean that was Kenya manifesto manifesto begins at home just the other day like 2 weeks ago kai marari ha okay toriege kama wagaithio ni munyire wa waya ni ndageitheka muno ni magithambire gikonyo uyu Wakayore, hamjambo ni mai na kehumo na mwenzako na msizi. Ni Jumatatu ingine mpya na wiki ingine mpya. Mungu ametujalia. Sifa, shukrani na utukufu zimrudie yeye Maulana. Chambilesho wahenga. Baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Baniani imusere. Yaani mtu mbaya usimchukie sana. Siku moja anaweza kuwa na suluhisho ya tatizo lako. Kwa hivyo ni himizo tupendane. Namtakia wiki njema na yenye ufanisi. Asante. Shukran. Wanjiru of Kiria, Cities of Angels Kawamutwe. Nitwara hukathayo delitwe kuo muno. Dress spell Monday. Okay. Mwagi wawe ndanie kuria Githumu Kandara Charity Jerry Kariuki Mucofia kegeko muno makiria na mundu ugwitwo Shirwa Uhuru Market gakuona niko mwiganio ndikumenya kwina yo nyamu yo arauga na yo mundu we kuria mwena wa Siato watiri araiga ati good morning ati kuma Siato mwena wa Nama ati kwina dry spell bure gukundu itaraura icigo itiganite uzuka yamira kama konyite ni kumu kwisiga nisigana afu no coincident tadishwe arare hwaini ya gwibanga ndigwa bakariana mari gukaturathorithie gwibanga ai twatwathithia na mbere gwibanga ino niguo kuhana matura-ini maingi niguo agithio kiro risithi riu turatheria no agithania no ithe mwana ngatia ngaithika auga ni akena ni undu wa gutuona mitambo-ini rita ringi na ngacokeria ngai ngatho kabisa niki horo wa kire dress bell agia kiria no this ndaigwa makio riera uria rihana nigetha tumenye kuria kwi kumu niguo ngathiti roiga mukamia akiuga twambe turore oni aria mukami kwi kumu niga turatheriera auga atia coke tunyitanie na gikama turatheriera ni sawa
ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurire rucini rugarwa kirathimo tugukorwo twina Kama Mwaura nginya riri rikigera thaa imwe tugithie na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu ngatheti-ini citu thiini wa tabarira ya Njuki Muhungairo hatari gukiria maraigwe Kama. Karibu sana. Asante sana bwana Kihumo. Umuthi twina poli. Umuthi twina poli. Tukirigaine nake. Twina mukami hiya. Etagwo mukami. Etagwo mukami. Nani etagwo Gikama. By the way. Yes, Gikama and Mukami almost the same. Oh yeah. Ikoda guthira-ini ire wagira kiroko kia umuthi but nindiracokeria Ngai ngatho ni gukindehe matawa-ini maingi na ngagicokeria Ngai ngatho ni gukorwo na weekend ndaya. Andu aria makoragwo mari onjoria ni maheagwo holiday hindi ria kwina holiday riu koguo Friday yakiri holiday no ni twatwarite mundu kuria Kairi Gatundu North na ni twari na mheshimiwa Kuguuria na ni twari na mheshimiwa ogwitwo Koiburi na ni twari na mheshimiwa ogwitwo Beti Uria wa sawa kuria sawa Betie sawa na ni arehetwo ni muthuri wake no Mathira uguo twina abunge aingi marehetwo ni kada iho itagwo Greg yari na igongona yathiite kugura na muthenya wa Friday yaruririe gukira Kuguuria riu wana gikinya ati ngari ya mbere haria Njomoko ngigatukuyu ukuona farafara yo ni arugamite ni kada yo yetagwo Greg no ni ndonire kindu gitagwo power of groups and unity na kindu gitagwo social capital ni group cia ratairio guthondeka and sometimes they are very costly ungiaga gwibanga ukaigwa mundu ena group cia kinya 10 kana kibao no group ti andu ahuthu ni akihumo anonzi mena kuiguru titagi Kama mena kuiguru uguo riu ukona kundu kuu kwari kwega Kairi na andu ni magiukite na njira nene na muciari wa Kairi tukauge gwitwo Mathanjeri ni amenyire ni agire na mwana agicoka akigia na kimwana kiagurana gwake kwari kwega kundu kuu riu naguo ira ri tutirakiri githomo kanitha na turakirwo ni tuikwipagwo for the battle na bururi uyu witu bwana Kihumo ri mundu angikorwo wa ngoro huthu ri haro ni kumuremera tondu maundu ni maingi ni ri umuthi ri ni njui turi na ngatheti ndi nayo iri ya biashara ndu ndi mu biashara ningo minyonete haraihu ugatiriri how Israel Hamas war will hate Kenya na manego tukinyira uria tukuringwo na nyundo irira hura na kuria nduthuki kuria Israeli cigutu affect atia kuria Israeli mundu uyu uraiga ni lecturer wa Nairobi University araiga kuma haro ya mbiriria thogora wa maguta wongererekete na gicunji kia 10 turuma hari igana haro riu ni Russia kana no Israel nino tigana na Ukraine na Russia acio ni matumire ya batire nikio turagura 217 koguo kindu 200 mundu ni ya project meri ma 30 meri ma 50 wate ndui urenda kuwa mugute makuongerereka ringi ni mekunge ndui ni wega kwira andu horo wa makuringana na uria ngatheti irauga uguo ni kuonania atiriri Kihumo andu aria mangitua itua ta arafu riu no wamenya Hamas ni mwena wa arafu na nio magikuite maguta nio matumaga maguta ni no ithaka agitirwo kure Israeli riu ni ithaka na ici ni mwana igiri cia Ibrahim iraikania mbere kana iraikania iguru riu guikanie kwa iguru ici cia Ismail ri no ciugi atiri like 1976 ni kwari no ndu tocio watumire thogora wa maguta wongerereke makiuga na ithui tutikwamba kwendia maguta kinya munine haro iriku niguo mabururi maria moneka me manene maugi atiriri itheru riu ri ni tutigane na ri tondu kungiaga kurorwo Israel no inine bururi ucio na njira nene muno no nao mabururi ma arafu manyitana ri mahota kuga atiriri ni mwatuoni uguo na ithui ri trendia
ucoke uririkane Kenya ri kuhitukira mutongoria wa bururi ri ithuĩ tũrĩ Isiraeli na tondu ndari arauguku ithuĩ tũrĩ Isiraeli na nĩ kĩrĩkanĩro ningĩ kiugĩte atĩrĩ tũtuĩkaga ciana cia Ibrahimu na ũndũ wa gwĩtĩkĩra Kristo na rĩu tondu wa Kenya nĩ metĩkĩrire Kristo tũrĩ Isiraeli ithuĩ tũrĩ ciana cia Ibrahimu rĩu tũtikiũĩ kana tũ Ismaili no ũkĩhoya ithuĩ ndũmũra Ngai wa Ibrahimu wa Isaka na Jakubu koguo ati Ismaili rĩu koguo no ũkorwo mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ mũhoi na njĩra ĩyo nĩ mũndũ wa kĩroho ahota gũtwĩra nĩkĩ ara support Isiraeli koguo twahota gwĩkora haceke gwakinya nĩ thogora wa maguta na Ismaili nĩ ararũrũnganĩte na ha Mombatha ona Mombatha nĩ tũronire arabu na andũ metagwo Ithĩramu marũrũngana mũthenya wa Friday matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyali wĩtagwo Ali Mohammed nĩgwĩtagwo Gichopevu no aramatongoretie na nĩ wega gũkĩrora maũndũ mau na njĩra ĩyo rĩu rĩ ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa Christian Church International City Gate kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩra we are being equipped for victory na ndakwĩra bũrũri ũyũ witũ wagĩa na ngoro hũthũ wahota kwaga mwerekera na nĩ wega kũhe andũ kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũrairwo mũtongoria wa bũrũri onoko tiero nino nĩ gũkura aya no nĩ tũgũka hau nĩ tondũ ndona nĩ ndeto ciĩkĩrĩirwo ritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere nĩ twambĩrĩria na ici cia ũthuthuria wa maguta tondũ nĩ twaiguire nĩ kwarumanirwo gũgĩthiĩ atĩanga rĩu anga ndeto ici anga itirĩ cia maheni na nĩguo media ikũhakwo gĩko ikĩragwo atĩ ciaragia maũndũ itekũmenya rĩu rĩ mũnene wa bũrũri kana president rĩ rĩu nĩ directed kana nĩ ahete watho head of service civil service na ahe watho ũguo Kosgei arakwĩrwo kĩandĩkĩra EACC marũa nĩgetha makorwo magĩthuthuria ngukumio ĩno ĩratuĩka ĩhutĩtie minister na andũ anene mũno thĩinĩ wa kambuni cia thirikari State Corporation CEO na kũratuĩka abithaa mũnene kũrĩa thĩinĩ wa State House arĩa kũratuĩka nĩ makorirwo makĩnyitanĩra nĩgetha maungumie mbia na mongerere thogora wa maguta $7 harĩ o lita $7 per liter na kũratuĩka atĩ karatathi ka namba 4 maguta maya mokire na thogora ũtarĩ wona thengia ya gũkorwo gĩtũmi kĩamo marĩ moke nĩgetha makorwo makĩnyihanyihĩria andũ kana magĩthaitĩra ngarama ya mũtũrĩre twanjĩrĩrie ũhoro ũyũ harĩa wambĩrĩirie atĩ Kenya Kwanza ikĩoya thirikari nĩ yakorire maguta ma kũruga ndũĩ nĩ wega kũmeta ũguo na nĩmo a Kenya moita maguta ma thararĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tene maguta nĩ kwari maguta maya na no matũraga maya solid marĩa woĩ mũno na ndikwenda tũgwete brand icio no nĩ marĩa solid na nĩ kwari ma thararĩ nĩ matũire nĩ harĩa rĩu andũ maadaptire maya mangĩ marĩ okuo tondũ marĩa ma yero no marugaga cabaci rĩu koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yoire thirikari nĩ yakorire thogora wa maguta na thogora wa mũtu indo iria ihũthĩkaga mũno bũrũri-inĩ iria igũrũ mũno no thogora wa cukari wacoka gũthũka thutha ũcio no thogora wa mũtu na maguta warĩ igũrũ na maikara thĩ makĩona kwagĩrĩire ma import maguta marĩa megũka matũme thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũcoke thĩ na handũ-inĩ ha ũguo rĩ maguta marĩa mokire rĩ matũmire thogora wa maguta wongerereke in fact mathogora marĩa marendio namo gũkũ bũrũri-inĩ maguta rĩ marĩa marathondekwo nĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ Bidco Kapower maũndũ icio ciothe ithondekaga rĩ methi gũkĩra maguta marĩa twareheirwo nĩguo twenderio raithi kuonania atĩrĩrĩ he mũndũ kana rũhonge rwakomire wĩra-inĩ waruo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ kiene kana gĩtũmi gĩa kũrehe maguta maya rĩ kĩarĩ kĩ what was the purpose ama the core objective ya kũrehe maguta kuma nja ya bũrũri no thĩinĩ wa hĩndĩ ciothe gwanoka thirikari njerũ rĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo opportunist monaga atĩrĩrĩ gaka nĩ kamweke ga gũthondeka mbeca gaka nĩ kamweke ga gũcokia mahĩa marĩa tũrarĩ namo hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga campaign
no ngirora wega ri tiga ni ministers ri ni minister uyu rakirwo na ni ukimui minister uyu ni atumire kumeritwa mpiaru ni etagwo mpiaru kana mparu ati ni araropokwo muno kana vibaya sana ni tondu ni aturumite tandikia mohoro tutiendaga kagwacĩ gaka kana ndendaga kagwacĩ gaka gakorwo nĩ karaumburio nĩ andũ megwĩtwandikia mohoro rĩu nĩ kenjagĩrwo rĩu o rĩrĩ twatua kwenjera rĩ agĩtũkiria na ithuĩ Ngai no ithuĩ ndwakĩona rĩu nĩ mũtongoria wa bũrũri mwenyewe ndakemorume rĩu rĩ tondũ ndemũgeka rĩ ndangĩruma ũyũ ndangĩhota kũruma mũtongoria wa bũrũri rĩ kĩrĩa gĩgwĩkĩka rĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Felix Koskei kũringana na ũrĩa akoretwo agĩthiĩ rĩ he undu akore araririe thikũ ithatũ kiumia kĩu kĩrathirire kinya nĩ arari gwĩta andũ metagwo andũ akũrũĩra ihoto cia andũ tũteithĩrĩriei kũhũrana na ungumania marateithĩrĩrio nĩ tondũ wake nĩ tondũ arĩa maramarĩa rĩ they are very me haha igũrũ nĩ ta mwana waku kĩhumo we uko no mutongoria wa bũrũri na mwana waku niwe ũhũthĩkĩte thĩinĩ wa ungumania it is very hard ko accuse mwana ũcio rĩu nĩ minister na mũndũ cagũrĩte ta CEO na andũ arĩa senior in fact somebody the Magathiti rauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa State House imagine meaning nĩ arahũthĩra rĩtwa rĩa mũnene nĩguo kwĩgwatĩra gatenda gaka kana nĩguo mbeca ici ikorwo ikĩrĩka ndenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ haha nĩ harĩa mũtongoria wa bũrũri the former igire atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara ũteithio tondũ he bilioni igĩrĩ irora o muthenya ici nĩ bilioni 6 na ũngĩrora ka duration kau ka ciathire rĩ ona itianinire mweri ciothe mũndũ ũcio agĩthondeka mbeca ici ciothe na memunyaka mũno koguo nĩ wega tũkĩrwo nĩ aya na EACC nĩ yandĩkirwo mũthenya wa Thursday nĩ Felix ũcio ũretwo Felix Koskei nĩguo ĩtũtarĩrie maguta maya rĩ nĩ marahũthĩka kana marĩ o handũ kamaigĩtwo thito na mbeca cia thirikari nĩ ciahũthĩkire na tondũ mbeca nĩ ciahũthĩkire no ũyũ wahũthĩrire mbeca kana nĩ scandal ĩngĩ ĩreruga neno nĩyo scandal ya mbere ti mbeca ikĩrĩ nini nĩ bilioni 6 no ikiuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri gũkwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũkũinũka na tondũ andũ matũraga maugaga harĩ o mũndũ ũrĩinũka thĩinĩ wa cabinet rĩ wahota gũkora witũ no ũkũinũke wa mbere andũ ya Mount Kenya na hĩndĩ ĩmwe rĩ ti wega kũhũraga thirikari atĩ nĩ wanyu ũrahũrwo angĩkorwo nĩwe wehaka ndoro rĩ nario wiki angĩkorwo nĩwe wehaka ndoro rĩ rekei o mũndũ agagĩthiĩ rũĩ gwĩthamba eika tondũ agĩkĩhaka ndoro tũtiarĩ nake ningĩ agĩkĩrĩa rĩ ndatũikĩirie kanyamũ nĩguo na gũtinda ũkĩmũhũrĩra rũhĩnda gagĩthiĩ kana ciathire cia ikũrũki nĩ wega kũrora ũguo no wega kĩrĩa gĩothe ta rĩu nĩ twerĩtwo mũtu nĩ ũroka na nĩ wona ndũrĩ ũracuhũka ũrĩ o harĩa igũrũ despite gũkorwo kwĩna magetha na nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ andũ nĩ megwĩtĩkĩra kwendia mbembe nĩ tondũ Rift Valley niĩ nĩ ngenagio nĩ North Rift ona rekereria bilioni icio 4 tũtirendia nĩ tondũ nĩ tũramenya twahũthĩrire mbeca cigana na nĩ tũramenya tũkwendia mbembe citũ na njĩra konti 6 nĩ cikare na kwĩ andũ maraiga ona 8 rĩu akĩrigwo naguo mũtumia atĩa wendia 8 ndũĩ nĩ wega kũrora nĩ mekũgũrĩrwo o mena mbeca nĩ mekũgũrĩrwo no na ithuĩ tũrakĩrirwo kahũa nĩ gekũgũrwo ciringi 80 kahũa gaka rĩ ici 8 tũkwamba kũheo nĩ thirikari nĩ tondũ kwĩna stand off kũrĩa thoko-inĩ andũ nĩ maregete kũgũra rĩ rĩu rĩrĩa gakagũrwo tũgacokerio twambe tũrengwo ici 80 ika nĩ tũkarengwo ndũĩ no cia thirikari rĩu rĩ twarutithania mathabu kũringana na ũrĩa gakendio rĩ hatikaga mbeca ingĩ tũkongererwo ĩyo nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria koguo ici nĩ andũ mambe maheo kĩndũ mondo nĩ ũraiguire bilioni 4 irarekererio nĩ thirikari nĩ aracokire raiga na ndĩna hangĩ njerekeirie bilioni cigana koguo mwambe mũnengerwo o mũndũ kilo 80 ndĩmũbangĩte wega mũno njoke hũrane na katairo ici cia kahũa nĩguo hote kwendia kahũa kanyu koguo kahũa kanyu tikendie no nĩ tuonete mũgũri kũrĩa Amerika no tikendie nĩ akĩgũre na ndora rĩu agũra rĩ nĩ ngacoka rĩu twĩke mathabu nĩguo tũmenye rĩu ciaku rĩu nĩ cigana koguo tũkwamba kũneo 80 nĩ meraugire nĩrĩ tũtiĩrĩtwo nĩrĩ no nĩ tũrerirwo mũmbunge ũyũ wa Nyĩrĩ etagwo atĩa ũyũ Mathenge arerirwo akoni Cherugui ũmũthĩ
Tukumuhurira thimu tuma ni wega mathenge tondu ni murata waku ni okaga haha murie riu no ukimwite arerirwo umuthi athie no cerugui niguo mbeca ici ikorwo ikirekera koguo no tumwethe rucio kana oke ni wega oke niguo wega niguo akorwo werwo formula iria ikuhuthika mbeca icio ni irekera na kosi ngihota kasirekerio wiki ino tugukena 80 tijo 80 itari cia no kiria kikenagia ni atiriri akorwo ndwagitwarire kahua ri na ndukuona kindu ni mundu wega kwiraga andu uguo mundu akurihwo na kilo ona tungirihwo magana maigana meri o kilo gukuringana kana ni wari oko watwarire kilo 10 ukainuka na 2000 atiri undu ungi atwarire kilo 1000 akiinuka na 200 koguo ni wega twakona wa kilos tukirioro hau no ri nguragia atiriri nui rimwe ndoraga ungirora ndora mugwanja ri o hari lita ri uguo ni kuga ati ndora mugwanja hari lita ni kuga ni lita imwe kongerwo na ciringi thaici ni gukinya 160 koguo ni 160 times ona me hindi ino mekaga 130 asa 130 hindi iyo 130 30 times 7 ni 210 hari lita magana mugwanja ri hari lita ongerere 210 ni uka magana kenda naguo riu lita kendio ngiri ni na guku riu lita 5 turakienderio 10.99 ni rindira mena offer atiriri uyu ni wa muingi uria uraga karimu tondu riu mbeca ni thirikari yakiruta ni cia igoti riaku no kuguo ndaramaka riu ni nde muingi riu we muingi we gukua muri utakigwa ni githiaga ici niguo guthia niguo moigaga na worio kaigua he ciaku njie niguo maragio guo matiranjia ciakwa ni igoti maraiga ni igoti rito igua no ngirutaga twambe twarie na Raila haha karatathi kana namba 2 karatathi ne haria karatathi kana namba 1 haria kiana ni tondu roiga inyue na inyue bunge na inyue acirithania ri kai mwatuikire mayuri andua o uria mukerwo no o uria mwerwo no karatathi kana namba 2 roiga atiriri bunge ha bururi na mwamiona ri etuikite wira wayo no kuinamia kiara na rori atiriri itaine diviti iria mena cio thiku ici ungihota atia kuhitukia bills igiri muthenyo omwe aroiga bunge ni njikie muhuko ni thirikari na ecoka koiga atiriri tarurai magoti maitu maria mabatie gukorwo mari mwihoko wa Wanjiku ona mori maikirio mondo ni executive kana president mekaga uria ekwenda riu ri maundu maragio kuringana na uria kuri na niyo na nie I raised that hindi ya njeriga haha muthenya wa Monday gikwira twerirwo Senate ni yahitukitie the previous week ati ni yahitukia bill ici ithatu cia health na andu aya mari na Tuesday, Wednesday na Thursday kwaja ni Tuesday na Wednesday because matiagithiaga Thursday niguo bill yagithia gwikirwo kiro mutongoria wa bururi ungirora twi 290 constituencies ni horo wama ucoke wongerere nominated MPs which yukaga 12 ucoke wongerere atumia aria macaguritwo ta women rep 47 ungitara andu acio ri ndereti niguo ikinya ni yakinyanira ri ona he nuthu yao gikano wanyita ni andu igana ni andu igana ri kindu macangire ndereti nigukwira atiriri ndereti ni agirwo ni guthie thiko cigana igiri niguo ituike complete ni oya mawoni matiganite riu Raila arauga atiriri twathie uguo tuthiete ri turiragwo atiriri biru eyo ri ni hituke koguo wetangura githoma uguo ri ti wetangura ukwamba guthoma ni mundu wetagwo majority leader akerwe na motion ni aramu igakorwo ni ya support wetangura akauga gukagia na mundu ungiugaga atiriri ndereti uri hana ri majority marauga atiriri hatiri bata wa gutinda tukiaririria ni kindu kiega koguo mundu wothe ukurugama akorwo na ndagika cigana igiri agathiririe wega uyu twambe tuhe benefit of doubt mundu witagwo minority leader no akona ndereti nene munengere ndagika 10 munini wake yani aya me top maheo 10 koguo ndereti igathie ndagika 40 ni tondu wacio me iguru aya angi ni igiri thutha wa andu 10 ri umwaka rugama akaiga ati kuringana na uria kuhana guku bunge ri hatiri bata wa gutinda tukiaririria urakigwa no gu support uria ukiuga uma na mwene biru ri ni arugame nake speaker akaiga ni tuthie third lead
Nyamu igeka atia? Ikarika uguo. No aigua twahuthira ndagika 30. Iwe ngi majority leader Kimani Ichung'wa tuthomere. Ni kuga atiriri. Na njira ngui tutirahota kuingira thiini wa debate ino. Tutirahota guchambua kiria gi thiini wa bill ino mbere ya gituitwo watho. Na haha ni hegukorwo na haro between the county government and the national government. Tondu riu no ahe murigo munene na no gukorwo nduririhaga kandi ino ta thirikari. Wacoka wera mundu atiriri ona otararuta magana matatu ri wathie dispensary wathie health center nduririhaga onaki. Na no igua ni kurihagwo kibao 50 na 40 na igana uguo ni tondu wake wa upkeep kinya wa turatathi turia twikuona turamu. Wacoka waiga na reke ngwire ungikera mu Kenya ndaririhaga ariukaga imite mugunda mutongoria wa bururi araugire koguo magavana maitu ni megukoma mena ihinda iritu maracoka marauga atiriri kiria giothe kiriumaga kuu thibitari ri kiriranaga thibitari ndui ni kiroyagwo ni undu wa kurehe tukamenya ati ni macini iriku turare ni dawa iriku turagura riu kindu kiu giothe kirikoragwo kuu thibitari ni eriranaga. Is it possible? Ni ho kuratuikaga atiriri ni turagirirwo ni gukonsult father no riu mubunge witu ri ndarari na mweke wa gukonsult father. Ni tucoke tuthie kuria kwa judiciary thiku ici kuroneka atiriri kiria kierwo niguo guguthie. Niĩ ndamenyire nĩ gwathuka rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri atwĩrire nĩ maũndũ maigana matatũ ũthiĩ weherie cira. Koguo ona ũngĩkorwo ũrarĩ justified ũthiĩ weherie cira akorwo ti ũguo nĩ ũgwĩkwo no na ũkĩherie cira. Judiciary rĩ nĩ wega ĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ hinya tũraninwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Twathie kuria gugwitwo Mavoko muthenya wa Wednesday. Mundu gwitwo Karonzo ni athiite cira na ni ekirite nguo ciake cia uwakiri agithie kuga ni turugamia demolition ici. Na merirwo atiriri kindu tha mugwanje tigiti etererai hwaini. Na kiria giokire ni ati ruling yokire kindu past tha 10. Ukirwo maundu ni matuitwo gutiri undu tungithie na mbere. Riu niguo kuroneka atiriri naguo o uria kwerirwo ati no mwaka andu maumeri igoti ritingihota kuga ni twambe turugamie twambe tuone maundu maya na maya. Nikio kurerwo atiriri mutongoria wa bururi riu ni anyitite migwate. Kunyitwo migwate ni kuga atiriri mureka uria ndirenda. Riu ni anyitite migwate obvious executive ni yake. Judiciary ndi agituika yake. Registration yatuika yake kana bunge ni ciatuika ciake. Whether ni Senate whether ni National Assembly ni ciake na niguo mutongoria wa Azimio arauga atiriri twarega kwirora ni ithuĩ na Ngai. Ndoto ihana ta uguo na muhora ucio gaikio ni mathana ake akoiga na miario no turaria Ngai ndeithia aroiga atiriri okorwo ndigukorwo ina maundu megwitwo cost of living garama ya muturire na electoral reforms tutigametekera. Riu na ndirarigwo atiriri niki turaririria muno riu agiko ninge ni twanjiriria kuga akorwo tondu ni marathie na kionie ho na Eugene ho ri na mundu gwitwo Karonzo hau ri na marathie kwaririria kuma umuthi ni meguthie keheri-ini kuria Naivasha. Reke tuthie tuone niki gikuo tondu twatinda tukiuga akorwo kiria giguciarwo ri reke a Kenya mongithie ni tondu ni ta kubairwo tubayagirwo time a Kenya ni mahoreragio na njira nyingi ha no kuhorerio turahorerio reke turerwo riboti tondu irakigera bunge ri ni tukumenya na no wakigwa ni nyite migwate ri tukimenya uria gugathie na mbere. Riu ri gutikura githemba kiria muratanyite karatathi ka namba 3 karoiga atiriri mahoya maitu ma burari ni maragire na matunda. Uyu ni muthamaki wa bururi arakorirwo akiuga El Nino ndiguka riu na arakiuga atiriri bururi ndu gukorwo kiya na El Nino oro na hanini toria tureritwo ni arathi ya riera ni tondu riu kuratuika mbura iria ekura ya kawaida iteria 97 ndigukorwo igikinya guku bururi-ini na ruto rauga mahoya maria ni ndahoire kuria ni Nyayo Stadium ni makoretwo mena umithio mu. Twambiririe na kuga atiriri ni wega agiko ni kuri honge cikoragwo ikirora maundu matiganite tukahuthira honge icio. Once we invoke the name of God thiini wa maundu maingi ni tutukanagia Ngai na maundu mangi mabataraga kuheo direction ni ruhonge fulani. Ruhonge ruru niruo rwatwira uhoro wa El Nino
akorwo nĩ rwahĩtirie rĩ tukaiga nĩ rwahĩtirie kana tukaiga atĩ matu nĩ maracenjirie rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩtacenjagia no tũtikanjĩrĩrie kuga atĩ mahoya twahoete rĩ na niĩ nĩ njugaga ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na ndĩ mũhoi no gwĩ kũndũ kũmwe mũratũhĩngĩca mũkĩhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ nĩma nĩ tũhoyaga na nĩ tũhoyaga mbura ĩrĩa ĩkura-rĩ ona rĩu nĩ tũrahoya mbura ĩrĩa ĩkura-rĩ ĩkorwo ĩna kĩmera ndĩgakorwo ĩ mbura ya munĩko ndĩgakorwo ĩ mbura ya gũkua andũ kana indo ndĩgakorwo ĩ mbura ya kũrehe hathara thĩinĩ wa bũrũri no rĩrĩa twanjia gũtukania maũndũ motaramu tũkarehe maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ tũhĩngĩcaga a Kenya if we go the meteorological way we go the meteorological way akorwo nĩ mahĩtirie tũtige kũhĩngĩca andũ na rĩtwa rĩa Ngai tũcoke tuge atĩrĩrĩ rĩu matu marĩa mekuo rĩ nĩ ma mbembe fulani ta rĩu niĩ ngĩgũra mbembe tondũ nĩ ngũraga mbembe cia gwitũ gĩcagi-rĩ ndagũrire mbembe kũringana na ũrĩa nderwo nĩ mũtaramu wa rĩera mbura nĩ nene koguo mbembe iria irahandirwo tondũ nĩ hande-rĩ cietereire mbura nene ũngĩthiĩ ndikwenda gũcigweta na marĩtwa tondũ nĩ advertisement ũreka no nĩ wĩragwo ĩno nĩ ya ihinda rĩna na arĩa marendirie mũno-rĩ nĩ arĩa marendagia ya mbura nene tondũ ũreragwo mbura ĩrĩa nene nĩyo ĩkura tũgĩtigane na icio tondũ nĩ kũrathire ũguo bwana Kĩhumo no rĩu nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu tondũ magavana nĩ marahũthĩrĩte cero nino gũgũthiĩ atĩa no wega ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ mĩtaro maragũkũragia nĩ karabati irathondekagwo na no njega nĩ irathondekirwo ici 15 bilioni rĩ wa igũrũ na kanjũ yake ya magavana maretĩtie kuma Central Bank rĩ nĩ irarekereirio nĩ maranetwo hihi aya marahũthagĩra ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ marahũthagĩra ciringi bilioni 1 nĩ irarekereirio ciothe na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wĩtagwo etagwo Baraka etagwo atĩ ũyũ wa EACC ũyũ mũkĩrĩa ũyũ wana kũrĩa Taita no wamuona ũyũ mũthuri mwerũ wĩ kĩhara ũyũ wĩ kĩhara no wamuona rĩu mũndũ ũcio atwĩrire Barak nĩ ũcio nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ ona angĩũka kũruta mawoni makwa gũkũ he kaũndũ kangĩ kena problem gaka kaero nino rĩ nĩ maraciĩtia mũno na ndĩrĩ iraringa nĩ manjĩtie gũcihũthĩra mũno nĩ mamenyaga ndĩkura koguo EACC yarĩ na mũtaramu wamenyete ndĩgũkorwo ĩkiura na no wega tũgetĩkĩra twahĩtia nĩ twahĩtia ũndũ ũcio ũngĩ rekei thirikari ĩno twĩ nayo na nĩ itũ ya Kenya Kwanza reke tige kũrũga mbere ya ndarama kukorwo na ihenya rĩa gwĩka maũndũ rĩa kũrugũria maũndũ just for the sake ĩgacoka ĩka backfire na nĩ ũru mũno mũndũ gũcokaga kũrĩa ciugo ciake thĩinĩ wa maũndũ marĩa areka especially as the head of state ũkagathĩrĩria ũkaigo ũgacoka ukahana tari gũconoka so by the end of the day nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ma ndĩgũkiura ĩno ĩkura nĩ enough tondũ nĩ mabũrũri nĩ ũrabatara mbura kwa ihinda rĩrĩ na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũhe mbura na nĩ ngwĩraga economy ya mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ĩrabatarania bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ kũngĩgĩa irio maũndũ maya ma gũtũra twetagĩrĩra thirikari a Kenya ti agweterera thirikari metagĩrĩra thirikari rĩrĩa kwagĩa kariũa no rĩu nĩ tũretĩkia tondũ mweri ũyũ nĩguo ĩringaga na nĩ yanjĩtie gũthandana nĩ gũthandana ya kũigana ĩgũtũma kũgĩe na mbembe na kũgĩe na bũthi bũrũri-inĩ. Thank you. Ndĩna ndagĩka ithatũ na ndithiĩte ici ingĩ na rĩu rĩ ndiũĩ kana we nĩ ũthaka golf golf tũtiũĩ mũno no nĩ njiguaga mũbira wa itonga ndikana wa magũrũ wa moko ũyũ wĩ kĩmũtĩ gĩkĩ ũcio nĩ gũthima acio mendaga icoka cikare ci sawa nĩ icoka icio nĩ kũnogora maguta matigake rĩu nĩ maragĩcemanĩtie kũrĩa golf club kũrĩa Nyĩrĩ atongoria a kĩrĩma mena deputy president arakorwo akiuga atĩrĩrĩ karatathi ka namba 6 niĩ nĩ ngũkorwo ngĩrutania wĩra na andũ othe thengia ya mĩrũgamo ya kĩũteti nĩ tondũ araugire rĩu ũteti nĩ ũthirĩte ona cia nĩ twaiganania rĩu rĩu nĩ atongoria othe arakorwo akiuga nĩ ngũruta wĩra na atongoria othe arehete amwe atongoria hakuhĩ othe a kĩrĩma arĩa maragĩcemanĩtie kũrĩa Mount Kenya Golf ĩrarĩ Mount Kenya Golf Tournament harĩa Nyĩrĩ reke tuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkia atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩ mokaga magĩcokagĩra
na siasa thiini wa bururi ri ni ta muthiururuko no tuge umuthi rucio tucoke tugukona niguo ndakwira na ni wega muno kunira kanua githi gikuma riu tondu ndui rucio rwaku rwakorwo gi siasa na no wega kumenya atiriri werwo atia ni andu na korwo munini wa mutongoria wa bururi ni athikiririe andu o kuma kiambiriria ri umuthi uyu angiraria rugenge na ni haria ingitua kuga ri mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi kwa ihinda riri thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza andu mendeka matiende niwe senior most thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza agikorwo gwi kindu tungienda kwigwatira ta Mount Kenya thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza mundu uri ungicietia wega na acietie na bunjo ni mundu gwitwo Rigathi koguo undu uria wiho ni atiriri nake ni arabatara backup kuma gicigo kia Mount Kenya na ni araugire atiriri onacio matuhotire riu ndirindi kwaraniria nao no ngirora wega arenda kuga atiriri ni ona uria wari mutongoria wa bururi ri ni ndirenda kwaraniria nake na ndakwira riria kirima kinginyita noguo ri ona gitio ni tukuheo gia gi siasa ni tondu unity ya kirima ni njitigire muno na wivi yothe yanoka ati ni manyita noguo na rimwe ni wega twiyuria ati ikana he mundu tarenda tunyitane tondu rimwe ni urona ati riria na guku munini wa mutongoria wa bururi ri nake mutongoria wa bururi ni akuite kirinde kingi o kuma thiini wa Mount Kenya koguo ihinda ni ikinyu mundu ona aya nini thiini wa kiuteti eyuria atiriri itondu ndathiiri nie ni ngahota ndeika tondu haria hena uingi wa Mount Kenya ri no ho ngiteithikira koguo ni njui twina atongoria angi marathie against marora deputy president makamwaga no angihota kunyitana nacio makorirwo ati ni mahotire ri acio metagwo a Uhuru Muigai wa Kenyatta ona acio mararuaga nake hana haria gwitwo Mainaje moke marie magie na mugambo mwe ta Mount Kenya hindi oni tukuheka gitio tondu ni ronire tabarira iria cia twaro Nyanza na citu no iria nguru aya thank you tugithina mbere ya zini kile gatheti ya The Standard ikiuga tu nyitanyitie mejivi kidogo ndirenda gukumenyithia ndina mbeca ciringi ngiri igana rimwe na iria tukorwo tukunengereria tukinikithia ithariri thithimo-ini yaku mpesa paybill number 155 571 na kauti ni mwarege kiugo Kameme ciringi 99 tu na nigetha wihotanire ciringi ngiri igana rimwe paybill number 155 571 kauti ni mwarege kiugo Kameme ciringi ni 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri igana rimwe rucini rwa umuthi thiini wa ikereka riri tukeinekereria tuthi thiini wa gatheti ya The Standard irari horo wigie Titan Belt ira turutokia iroka at comes at an extra cost na andu magakirwo no nginya makinyitanyitie mizibi ni tondu kuratuika with the new formula ya go contribute kana ya go kuruta wira kuruta bia thiini wa mutaratara uyu andu aria makiarigitwo wira by the way matikire haria mari tondu no maragithi na mbere na gukimurikwo muno ni muthamaki wa bururi ni ona kiuria kiria ndiyuragia haha itari na bunjo ni kuyuria atiriri ikai mundu ahitirie ni kwandikwo wira nitaguo ni tondu wa riri he mundu uraugire atiriri thiini wa mitambo matunengera igoti riu moe musara ona niguo by the way matunengera igoti moe musara ndaigo guo ni tondu wa riri tariu last week ri mundu gwitwo hinga araturire nyumba cia thirikari aria maikara nyumba cia thirikari ni mekuongererwo rent na 10%. No wanyita no wongererwo 10%. Haha nyamu ino eretwo KRA ruto KRA yoka na 2.75%. Nitagukwira atiriri yoka na gicunji kia 3% almost oro riu ri niguo NSSF turongereirwo oro riu ri niguo housing levy irokire thiini wa musara witu oro riu noguo urona pay as you earn nayo ni ongerereka koguo waroro kona atiriri mundu uyu mwandike ri he handu he gukinyagie ni akuithirio murigo muno na andu aria marakuithio murigo ri ni kinya andu aria metagwo discipline forces ni arutani ni uramongereire tubesa tunini no riu turoka tukahatwo tuothe kiene gia kumongerera kirari kiriku koguo ni wega twiyuria atiri to ni twerwo twiyohe musibi tondu ti kwega ri ni ati thirikari ingika gutigirira ati igoti riri retina cungiriria kuhotoma kwa utonga wa bururi no ni kugacirithia wonjoria no utonga wa bururi na Kibaki ni augire atiriri riria wa taxi andu muno ri utumaga andu metheme kuriha igoti koguo andu ni kurira moragira igoti na riu ri haha kianda tondu poli ni ahecaikeri thate ri haha ati ciringi riu ni set to breach
the 160 mark ni kuga atia uguo ni kuga atiriri ciringi ya bururi ikiringithanio na ndora kwa ihinda riri turathakira kindu 149 no ungithie thoko turathakira 155 koguo yahota kuringa igana rĩa 60 na ikuringa igana rĩa 60 ni tondu wake tondu no turathie na mbere na gubatara ndora makiria because we are net importers ithui ni kurehe turehaga kuma nje ya bururi na tungirora kinya mweri wa September kuringana na data ni kuga atiriri a Kenya aria maikaraga nje ya bururi mbeca iria maratureheire mweri wa kenda ni iracokire thi na gicunje kinene muno na gutiri hindi ikoretwe gicoka thi kiu nikio kigina kiria gikoretwo gigituteithia kugacirithia ciringi ya bururi kuona atiriri ati maundu maya no meguthie na mbere na kurituhira mu Kenya tondu we are net importers na tigane hari otana ugari andu aya nao marehaga indo kuma nje ya bururi kurudi ngari ri nao ni marongerera marihi ma kurehe mirigo thiini wa cost of clearing goods ino ni cost ya cigioka kuria Mombatha ithe ndwakireherwo ni mundu wa clearing and forwarding arakwira bei ya maguta na ndora iri iguru koguo ni kuonania o uguo twero ni standard mundu ehotore no mundu angihota ati Ngai aturirie mbura tuhote kwihonia o mundu hake maundu mamwe matingikorwo magiturituhira kabisa tondu wa mahinda tuinikiririe twita ithui ihoya ritu ni ati tungigia na mbura ina kimera na angikorwo no ni ndiretekia Ngai ni aguturiria mbura eno ndukareke yurire thi o hari uri tweterera thirikari no tumiage no tungieterera Ngai ni okaga Aga muno makiria ni tondu wa mahinda rioritietagira muthamaki au niho tukwamba gwikirira gatithio kidogo na nigetha tucokererie na ndereti thiini wa kayukaru riri atumana gikama mwaura thiini wa studio citu na uguo ngacokia ngatho ni tondu wonyitaniri waku ndugathenge aha ndugathie kundu mwihoko wa Kiambu kaire tuge gwitwo nonsense nyabendeka negereria mwaro na nigetha tumenyithio ria barabara guikarite thutha ucio twarire ndereti twaranirie ni kwendana no ti gutua cira ndugathie